ciake nguo na agĩtarĩria ũrĩa cikũhana. Jehova nĩcio nguo iria tũkũhumba an. Kuma ũmũthĩ nĩtwaciamũrĩra kĩgongona, na magongona marĩa rĩrĩhaga gwaku Ngai wa matu-inĩ aciĩhumbĩte nĩ marĩtĩkĩrĩkaga. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na ihoru cia ndicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, na ihoru cia ndicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩnda ngũhumbange nguo nĩgetha andũ aya makwamũkĩre gũtoirĩte na kũira ũmenye tũrĩ andũ arathime, na nĩkĩo twakwamũra ũmũthĩ. Pastor Ann, nĩgũkũhumba rũri rũrũ ta rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ wega ngwĩre uma wa ndeto atĩ kora ti ũhonokio. Ndũkanehumbe ĩno wĩhĩtie ũcirie wĩ mũtheru. Ĩno nĩ ya gũkuonia gwĩ kũndũ ũtangĩingĩra, tondũ onayo nĩ ĩrĩkwĩraga tiga kũndonyia kũu, niĩ nditwaragwo ta kũu. Rũrũ nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai, na gĩkĩ nĩ gĩbandĩ kĩnene mũno kĩa mũthĩnjĩri Ngai. Ĩno noyo ũngĩharũkia na wĩingĩre State House ũtorĩtio wĩũwe. Ĩno noyo ũngĩharũkia magongona-inĩ ma kĩbũrũri ũheo gĩtĩ ũtekũrio wĩu. Wĩhumbage koreno ũtarĩ na guoya na ũtarĩ na thoni, na kũrĩa guothe ũgathiĩ ndũkanetigĩre kuga I am a soldier in the army of the Lord. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Utongoria imana igũrũ kwa Ngai ndoi, magakwenda-inĩ kwa andũ, athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũro, agaitĩrĩrio maguta. Ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenyete, mũrathimĩre tongoria. Ĩno nĩ nguo ya mũthĩnjĩri Ngai yote, ĩno nĩ humbĩte, no na rĩrĩa ũkagĩa mbia gũtirĩ hĩndĩ ũgatumithia ya jeans, tondũ watuĩka mũthĩnjĩri Ngai nĩ twaigana na kũrĩa ũtungata-inĩ. And there is no superiority when we are serving God. A servant is a servant till death. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũtue ngũrani na andũ arĩa ũtongoragia, nĩndakũhumba kanjũ ĩno ĩrĩa ũĩhumbaga rĩrĩa ũkũruta magongona, na rĩrĩa rĩothe ũkamĩhumba ndũkanareke wĩra wa Kristo ũnyararithio. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Utongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nĩ kĩgeni, Ngai rathimanagĩra, na gũitĩrĩria maguta nayo nĩ Ngai wĩitanagĩrĩria. Ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenyete, mũrathimĩre tongoria. Ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenyete, mũrathimĩre tongoria. Ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenyete, mũrathimĩre tongoria. Pastor Ann Ng'ang'a, wĩra ũyũ tũrutaga ũngĩkaga ngatho ndũkanamake. Wĩra ũyũ mũndũ nĩ anyariragwo na Paulo nĩ oigire atĩ nĩ ũndũ wa kũhunjia Kristo nyarirĩtwo. Rĩu ũmenye we nĩ waingĩra kategori ya kũnyarirwo. Mũthĩnjĩri Ngai atuagĩrwo cira nginya gwathimũra. Makoiga ũcio ndanathimũra ta
mutungatĩri ĩyo nĩ mbakĩ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ kũnyararwo, wĩra ũyũ nĩ ũrĩ kũnyũrũrio. Ona andũ watonya nduka-inĩ moĩ tondũ wĩ mũtungatĩri ndũbatiĩ kũmagĩni, no makariganĩrwo ũrĩ o mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkanyarirwo thithine, ũkoya haha mũico wĩhure thithino na uge Johana unjirie ena mũkonjohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kĩrĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Hĩndĩ ĩyo gatindĩkwo gathithino koime niĩ nĩ ndakũhumba stora ya gũkwĩra atĩrĩrĩ mwana wa niĩ kĩroho ũmanagĩrĩria irũ rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanataũrwo. hĩndĩ ũkanyarirwo ũkaririkana nĩ ũrĩ stora ũgĩgathiĩ kũhunjia na gũkũ Njoro na gũkũ kĩanda biũ ũhunjie gwa cũcũ mũkũrũ ũkorenda na kũheana gĩa kũrĩa ũkegiria thithino ũthiĩ ũkiugaga Jesu nĩ ũnjiganĩte. Amũkĩra stora ĩno nĩgetha ũtungatage ĩrĩ ũtungata in the name of God the Father, God the Son. Amen. Pastor, nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Johana ahunjirie na mũkwa njohero nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkũhũta na nĩ ũkũnyota, na kĩrĩa ũtegwĩka in this job you will never stop. Either you go hungry or you get satisfied. You will never stop. Ũngĩkaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua rĩrĩa ũrĩ rũgendo-inĩ ũngĩgatindĩkwo maũndũ-inĩ nĩ andũ aya tondũ nĩ matindĩkaga mũndũ, ona ũkĩmatongoragia nĩ matindĩkaga mũndũ, ũkagatha ũyũ nda ĩkinyĩra mũgongo. Ũngĩgathiĩ ushirika kana ũthiĩ kũnyitithania mohiki na gũkũ wage gĩa kũrĩa ũkanyitia ũũ na ũinũke ũcoke ũririkane Ngai nĩwe ũgũteithagia. Rĩrĩa ũgakora biũ ũtindĩkĩtwo mũico ta mũthĩnjĩri Ngai ũkaririkana ciugo iria ciugaga ũnjohaga mũhotoro Waoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũrũma. Ndũkanariganĩrwo waheo mũhotoro ũtuĩkania werũ ũgĩtanaga na ndungata ya Ngai ĩtanaga nginya kũrĩa gũtarĩ andũ na ndĩramenya kana nĩ iraiguo. Johana unjirie ena mũkwa njohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino. Ũngĩkerwo nĩ mũthuri ũyũ if I can go down so low to wash your feet wenyihiria andũ aya angĩkorwo niĩ nĩguo Jesu ageragia kũmonia the son of man, son of God nĩ agũire thĩ akĩmathambia magũrũ amerire let your humility be of that capacity. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ this is just an indication atĩ nĩ ndakuonia kwĩnyihagia. If your senior can wash your legs onawe thambagia andũ a magũrũ wĩnyihĩtie. Kũmenyihĩria gwĩthambia magũrũ nĩ kũmenyihiria, to nginya wĩkĩonanie gwĩka no nginya wĩnyihagĩria andũ aya nĩgetha mũhotane in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩona na mĩnoga ciothe no thithino.
muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake Mariona na mĩnoga ciothe no thigino. maundu macio ndeka an nĩ gũkuonia kwĩnyihagia, na mũndũ mwĩnyihia ti mũkĩgu, na mũndũ mwĩnyihia nĩ atĩithagia Ngai na agatĩo nĩ Ngai. And now, ladies and gentlemen, here comes the moment of truth in servanthood. Rĩu nĩ ngwenda ũturie maru haha, na rĩu ndĩrenda kũruta wĩra ũrĩa ũndehire itũra rĩa Njoro. Rĩu family ya Ani nĩ mathiũkũrwo, ciana ciake nĩ ithiũkũrwo, kanitha nĩ ũthiũkũrwo. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa twetereire. This is the moment of the ordinance through the anointing oil. Andũ a gũkũ nĩ mwĩharĩirie kugĩrĩria, mũretigĩra mbura na mumĩraga nayo mũgũnda na nĩ njũĩ mwĩ tayari kwamũkĩra maguta andũ a Njoro? Mwĩ tayari? Are you ready to receive the anointing oil? Yes. Mwĩ tayari? Eni. Jitanĩrĩria maguta kana ndige? Tanĩrĩria. Nĩ mũrĩ matĩaga? Nĩ mũrĩ mendaga? Nĩ mũrĩ mũkuhagĩrĩria? This is the moment. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩu mũthaithanĩrĩre mwarĩ witũ kũrĩ Mwathani Ngai wake. Nĩ tondũ rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩtuaga mũndũ mũthĩnjĩri Ngai kũitĩrĩrio maguta. Na maguta maya tũramũitĩrĩria nĩmo matũmaga ndungata ĩgakindĩrwo kũna. Na tamaka wega wa Ngai nĩ atĩ mbura ya kirĩrĩria yanjia gũitĩka rĩrĩa maguta marenda gũitĩka. You are a blessed woman of the Lord. You are a blessed woman of the Lord. We mutumia murathime nyita ha. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndambararia rũhĩa rũrũ Mwathani arĩ mĩaraho mũthenya barigici, nĩgetha Jehova ngwamũrĩre ndungata ĩno ĩgĩtwo Ann, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ mũtumia ũyũ atungatage ndungata ciaku arĩ na wendo, arĩ na kwĩnyihia kũnene, na makĩria erutĩire na ngoro yake ĩkenda. Andũ ao nĩ mokĩte, family yake nĩ yũkĩte. Ngai ndagũthaitha Jehova ndũkanatware maguta maya gĩconoko-inĩ Mwathani. Ndagũthaitha Ngai witũ ũmwaragĩrĩrie. Ndagũthaitha kĩgongona gĩa tha ndũkanamũtiganĩrie. Rĩrĩa agatiganĩrio nĩ maũndũ we ndũkanehere. Rĩrĩa agatiganĩrio nĩ andũ we ndũkanehere. Jehova twambararia rũhĩa rũrũ Mwathani, tũgĩtia hinya ũrĩa umanaga na igũrũ kwa Ngai nĩgetha ũmũteithie. Jehova twerekeire kũrekereria hinya ũyũ Ngai, twerekeire gũtũma Mwathani ũthiũ wake wothe ũrure maguta marĩa marehagĩra mũndũ gĩtĩo Ngai wa matu-inĩ. Angĩkorwo maguta maya nĩmo maretereirwo nĩgetha Ngai wa matu-inĩ icoki cia thĩna ciunĩkange kwao, Jehova ũrotũma Ngai maguta maya maunange icoki cia thĩna kwao. Angĩkorwo maguta maya nĩmo ũretereire Ngai wa matu-inĩ nĩgetha ũtware acirika ake to a new level, ndahoya Mwathani, let it happen in the spiritual realm. Angĩkorwo maguta maya nĩmo maretereirwo nĩgetha mũciĩ wake ũthiĩ into another level, nĩtwetĩkĩra Ngai wa matu-inĩ kũrekereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo maguta maya nĩmo maretereirwo
nigetha itora ria Njoro re experience a new dimension, a new direction in spirituality. Ni twetekera Ngai wa matu-ini, na riu Jehova etekera kwamura mutumia uyu ithuĩ no kũhũra mũhũri. Ndagũthaitha Ngai wa matu-ini, accompany this anointing oil, umagaria maguta maya Ngai, nigetha mamũrehere onene, nigetha mamũrehere ũtugi, nigetha tha ciaku cikare nake. Na rĩu Ngai wa matu-ini, Ngai wa matu-ini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, arĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, Ngai ndagũthaitha wetekera kwamũkĩra igongona rĩrĩ ritũ. Jehova ndahoya tũkĩmwamũra thĩ amũrwo igũrũ, tũkĩmwamũrĩra andũ amũrĩrwo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩngwĩtĩkĩra by the powers bestowed on me by the Church of God, JCM Church, niĩ nĩndetĩkĩra ũmũthĩ ng'ang'a gũgũtua mũtungatĩri mũitĩrĩrie maguta in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Amen. Hayo mafuta hiyo ingine niweke leo, no nginya na inywe nigetha mutikaruage na maguta. Umeona vile kumeenda sasa. Mama yenu ana mafuta ya Mungu, na hata nyinyi kama familia yake tunawaombea kwamba hayo mafuta yatawaletea baraka katika maisha yenu. Wekeni mikono hivi, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kwa hivyo hata nyinyi kama watoto wake, yale mafuta ambayo mama yenu amepata nanyi mumepata, shetani hata watingiza. Ukiweza hata unaweza jipaka uso. Amen. Shetani hata waguza, hata watikisa.